Kuri mundu wa tauni ya Kagio na hau kabere ungicera kuo umuthi ngurani iria ngigutunga ni ta ya thi na iguru kurumirira tabarira iria kinyaneirio ni mumbunge wa DRGK Kariuki ya guthondeka barabara cia tauni ino. Tauni ino itu ya Kagio mbere irakorwo ithukite uru muno ona nginya oki maruma ya tauni mokite guku uguo ona matirenda nginya kumiburuka ona matirenda nginya yani kugurira andu mitu ma biathara tondu irari ithukite biu. Aikari na onjoria magikenera kwagirio kwa maundu tauni-ini ino maugite uguni wa tabarira ino uiguikite nginyagia biacara-ini ciao iria igacirite na gikiro kinene. Biathara citu iraturaga ithi akorwo ni utuku guku security tirakoragwo i njega tha ici security ni njega barabara citu ni njega koguo undu uria ndingiuga thiini wa Kagio ri ithuĩ tuhana ta paradise tondu Kagio town ithakarite uria utari wona tondu tene marima ki ona ngari iraturaga ithukaga akorwo ni ngari yaku ukihituka uguo ngari ni tuikire kiria ni tuikire spirini lakini thuku ici gutire thuku cia andu marathie nywe ni Kagio ungereragwo ni gwitha mundu wa kumanya ni wa guconoka ni tondu marima ya mahali maingi guku mahali ma gutwikira giconoko ni ni nyonete undu munene thiini wa thirikari ya mweshimiwa tondu hindi imwe ndakuite kuma thoko-ini gitwaro ya kanitha tukigwa na thikiriki haria Ngirepu ni irima riria riariho no umuthi uyu ira ndari na tongoria marumite Kiambu na he maroki manjirie Kagio ni acenjeretie nene muno. Biathara ni turona ni bikukite tondu turaruta wira utuku na muthenya tondu nginya kwa kuiga wira ni kwega na nginya barauri nginya street-ini barona bandu bau ni batheru bio tondu rami ni njekere. Gukorwo nginyagia mitaro ya gute mai ni thondeketwo ni undu utumite aikari a guku meherano na uhoro wa gukia ndoro uria urahotometie nginyagia wendia wa magetha maria arimi marehaga thoko-ini. Ria thoko ino ya gitu ya Kagio kura mbura kurakorwo kubana tande muteiria tondu guturabota nginya kuingirika na mirigo itu turabota kwendia no riu tondu turathondekirwo gukuragira turaruta utuku na muthenya. Mwaka muhituku icera-ini ria President William Ruto guku Ndia niguo mumbunge George Kariuki aikire ihoya ria guthondekwo gwa barabara tauni-ini ino ya Kagio riria President etikirire na tabarira ino iria riu irikite gukinyanira igikirirwo kigina. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.